Marathon. We have been with you in all events, especially on matters concerning the environment. We are very Mothe twahanda mĩtĩ 1,000 ĩrĩa tũgũ-providetwo nĩ partners aitũ metagwo Equity Bank na twĩna manager haha na mĩtĩ yothe nĩ indigenous trees nĩ mĩega, ĩyo nĩ mĩtĩ ya ũndũire, nĩ mĩega tondũ nĩ iteithagĩrĩria harĩ kũnyita maĩ, water retention, na nĩ iteithagĩrĩria rũciũ. Although mĩtĩ ĩyo nayo bado no ĩtũteithagĩrĩria harĩ gũ-clean the air, rĩera ritũ rĩgakorwo rĩrĩ itheru, nĩ ĩtũteithagĩrĩria harĩ ũhoro wa kũgitĩra ozone layer ĩno ĩthũkĩte na gũkũ igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ makonainie na climate change na tuko na program ya kuhanda mĩtĩ at the national level twagĩrĩirwo nĩ kuhanda mĩtĩ milioni 35 kuma tu celebrate miaka 35 kuma bengi ya Equity yambĩrĩirie from 1984 nĩ twagĩrĩire na program ya kuhanda 35 million trees in the country na twĩkwĩrĩria ha gũkũ Nyandarua in partnership na various stakeholders na macukuru tũtete kuhanda mĩtĩ hakuhĩ ya 200,000 for the last almost 3 years. Na mbere kuhanda koguo main target ni kuona town citũ ni twacicenjia tondu mostly wathie town urakora irakorwo iria twitaga they are like stones, kila mahali ni mawe, koguo tukageria kuona ni kuragia na mĩtĩ, ni kuragia na green areas kundu andu mangihuruka, kundu andu mangĩikara na kundu andu mangĩhota kuenjoy.